getha tungiona tondu kwi andu makuire miario ona umuthi na ni maturaga muno magicoka makiona giconoko kiria kiarehirwo kuria Northland mburi cia uhuru ikiyu kirigurwo ugu maundu mangi andu acio tungimona me kindu kimwe muthenya wa umuthi ni division iyo ikoretwo iho ni igwika atia ni guthira tucoke ambunge aya itu maima mwena wa deputy president magathi mwena wa na Tutiraiga mahure president matige guthi kwaria ndeto cia deputy president ati ni muru kana aracokanĩrĩria andu anini ona mona unity ria yacoka mwena uyu no mego support andu ariku aya na nigetha muthuri uyu gwitwo Rigathi tondu this no the most powerful constitutionally in Mount Kenya athie kwariria president ni ari muiguaga no ndangĩthi kwariria president ena ambunge 20 na president already na the other 80% hatinge wake so we need unity mugambo witu gathiaga through he mundu umwe na nikio thoma cukuru ri nitwari na class rep nitwari na prefect mwarimu ringi riria arenda ku delegate duties adiraga na prefect we cannot all be reporting to the president that kuhana we need our leader uria muthuri ugukorwo ahekete gitio mundu uri iguagwo ati toria umuthi uyu mutongoria wa makanitha angihurira president thimu ndangimuigino ni ekumenya ucio oka ndanoke ika ni movement mundu gwitwa Raila Odinga angira Ruto eguku bururi-ini ndirenda gukuona rucio thenya Ruto ndangimwira oka thaa kenda ekumuhe priority to ni aramenya Raila ndanoke oka 6.9 million